Yeye mwenyewe akikuja na wakaaji wa area, nimeona all the MCAs kaunti ya Kiambu wamejaa, ndio wakaribisha gavana. Nimeona tuko na Leso akina Sogo, nimeona hapo, asanteni, ndio tukaribishe gavana. Yeye mwenyewe akikuja, najua tumemgoja getha tuheo igoco no kigoco twaheo nĩ DJ. Ah, tusikuje mbere, tusikuje mbere nigetha ithuothe tukorwo na nilikuwa naomba wapi makofi ya gavana wetu. Naomba tuchukue mikono juu, tuchukue mikono juu, tusalimie gavana. Wewe chukua mikono juu. Ayo, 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 ayo. Hiyo huyo huyo tu huyo. DJ, DJ, tupatie. Wapi makofi ya juu hiyo? Haya. Munapenda gavana? Vio vio vio. Murenda mko ni mko karibisa. Utakaribisha gavana. Kwa hivyo nikikwambia uchukue mkono utachukua juu. Mpaka wazee na wanarika. Mpaka wamama. Mko ready? Naomba tafadhali, naomba chukua mikono juu. Thank you. Wendaga tondu gavana ni kwaria araria na mheshimiwa na ndie. Ndenda kuhaririria mchungaji mchungaji Pastor Reverend Jehia, naomba ni vizuri akuje pande hii ili ndio atukaribishe, atufungulie na maombi. Arikia nitugukaribisha gavana wega githe ti wega. Naomba mchungaji. Hamjambo, nataka tuombe kwa sababu ya gavana wetu na tena tufungue mkutano wa siku ya leo. Wacheni tuombe. Baba witũ wĩ ũrĩ igũrũ, nĩ twagũtĩĩa mũno na twakũnenehia twĩ mbere yaku nĩ tondũ wa ũnene na ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Ithe wa arĩa me muoyo nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũhete rĩera rĩega na ũgatũhe mbura mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhe ũgoci na twatĩĩa rĩtwa rĩaku gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Twauga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. We ũrĩ igũrũ rĩa ngai ciothe nawe ũkumagio nĩ akerubi ona serafi. Nĩ tũragũcokeria ngatho mũtũra muoyo nĩ tondũ wa gũtũhe mũtongoria mwega gavana wa gũtũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kiambu. Mũthamaki mwega, nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩmũhũthĩra na njĩra nene. Ũgoci wothe nĩ wa rĩtwa rĩaku. Tũramũhoera ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũrahoera bamĩrĩ yake ũmĩgitagĩre, ona ũmĩmenyagĩrĩre we mũthamaki mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki ũrĩ tha nĩ akoretwo akĩgera ihinda iritũ. Mũthamaki wa muona, tũrahoya atĩrĩrĩ Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmũhitha, ũthiĩ na mbere na kũmũhitha, ũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Na arĩa mena mĩbango ĩyo mĩũru nĩgetha ndakae gũtwarithia itũra rĩrĩ na mbere, nĩ twamarũgamia rĩu, nĩ twagithia mĩbango ĩyo mĩũru hinya thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Wĩ mwega Ngai, thiĩ na mbere na kũmũhe ũũgĩ, thiĩ na mbere na kũmuongerera hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki mũnene, nĩ tondũ tũtiateire kura citũ, twatwarire harĩa ciagĩrĩire, na nĩ tondũ ũguo mũthĩnjĩri mũnene twamũhe, thiĩ na mbere na kũmũhe gwĩtĩkĩrĩka, twamũhe, thiĩ na mbere na kũmũhe gwĩtĩkĩrĩka, thiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Nĩ tũĩ mwĩhokeku na nĩ tũĩ wĩ mwega. Toguo wiki Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ tũrakwa nĩ tondũ wa MCA arĩa marutithagia wĩra nao. Mwathani mũnene, thiĩ na mbere na kũmeka wega, thiĩ na mbere nao na kũmahitha, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ tũrarikana Dan Gĩtaũ ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Mwathani we nake nĩ twamũrathimithia harĩ we. Mwathani mwĩke maũndũ mega kũgerera rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani tũ Jesu. Mũthĩnjĩri mũnene ũngĩka ũguo, ũgoci ona gwĩtĩkĩrĩka nĩ gwaku. Nĩ wega wĩ kĩhumo gĩa thayũ. Nĩ ndahoera andũ a itũra rĩrĩ meke maũndũ mega, ndamahoera ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndahoera thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega, thiĩ na mbere na kũmahitha oro nao kũgerera rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani tũ Jesu. Ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku. Twahoera ũgitĩri wothe wa itũra rĩrĩ, ona arĩa mokĩte na gavana othe nĩ twamahoera, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, ũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe nao, thiĩ na mbere na kũmekĩra hinya, ona ũhoti mũthamaki mũnene wa gũthiĩ kũrangĩra itũra rĩrĩ, ona kũrangĩra gavana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakũhe ũgoci na twagũtĩĩa, tũkĩanjĩria mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũtongorie gavana kũrĩ ciugo ciothe ekwaria, cirogia na hinya thĩinĩ witũ, cirogia na handũ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Kĩamũkĩre ngatho na gĩtĩo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai witũ, ona rĩa mũrũwe Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Kabla ya maũndũ mothe, nĩ tondũ gavana witũ tũkĩrĩ nake haha, nĩ ngwenda njarie o kiugo kĩnini kĩrĩa ithuĩ gĩtwagĩrĩire na kĩrĩa ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka mahinda mothe rĩrĩa ũrahoya ũkaririkana gavana witũ. Rekei tũthome thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 2 kwanjia hau 1. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika uteua wote na ustaafu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ithuothe nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka ũndũ ũrĩkũ? Na ũcio nĩguo Ngai witũ atũhete. Tũhoyagĩre atongoria aitũ, tũhoyagĩre arĩa marĩ ũnene-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tweka ũguo twĩna kĩrathimo kũrĩ Ngai. Gavana witũ Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, nĩ tũkenaga mũno nĩwe o hamwe na MCA. Mwathani aromũrathima. Mũtikĩhũrĩre mũtungatĩri rũĩ. Na tondũ tũrenda andũ a media mone thĩinĩ wa Ruiru Gatong'ora twĩ hamwe na gavana. Ithe tiguo? Nĩ mũrenda ũguo? Na nĩ ngwenda kũgweta gavana mũthenya wa Monday, andũ a gũkũ Juja na Thika, Gatundu North, Gatundu South, Gĩthũngũri, Kiambu, kũndũ gwĩtagwo Kĩamba, Limuru, Lari, Kĩmende, andũ acio arĩa maroigire ona ithuĩ gũkũ nĩguo tũroiga. Nĩguo twĩ thutha wa gavana gũthiĩ atĩa na atĩa? Na gavana andũ a gũkũ nĩ magũrĩte inyatha, kũngĩthiĩ kaũndũ ũguo ithuĩ nĩ inyatha, tũthiĩ ũguo twĩrana ithuĩ tũtiragũtiganĩria. Kana inĩ atĩa? Andũ a media mehane wega. Oya imoko ũguo arĩa othe me hamwe na gavana. Chukua mikono juu. Chukua ndio hiyo. Ah, usiweke chini. Oya nĩwoete. Ndenda tukaribishe gavana. Cokia thutha, cokia thutha, ĩra gavana. Karibu. Mheshimiwa Daniel haha. Oya moko ũguo nĩgetha andũ mone ũguo ũguo. Cokia thutha, cokia thutha. No gavana nĩ ngũhoya nyihĩte mũno. He kairĩtu ke haha gekwendaga kuga thengio. Ũngĩigua